Thikũ cia mũthia mũthia mbere ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene ihingĩtwo mũthĩ wa Jumamothi Nini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mbũtũ yake matwarithirie na mbere kambĩini ciao gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũmũthĩ makĩamba hema matũũra-inĩ ngũrani ma kaũntĩ ya Kiambu na Kirinyaga. Ni kitendawili ama ni hasla? Ruto nĩ kuoya kuoya acio angĩ nĩ gũthimĩra na Ruto nĩ kuoya kuoya acio angĩ nĩ gũthimĩra. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire kura cia mawoni iria irekereirio ũmũthĩ na iria ironania Raila Odinga nĩwe ũrĩ mbere kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ makiuga ang'ethanĩri ao marageria kũhũthĩra njĩra ciothe kũhĩngĩca mũingĩ. They know we have won this election. That is why they are up to all these games, opinion polls, incitement, mambo ya pamphlets, mambo ya nini. Wanapanga hiyo mambo yote kwa sababu wanajua tutawashinda tarehe 9 mwezi wa 8. Tunaambia hao fake pollsters, hata mutoe polls hata parawa, next week huyo mzee tunamsafirisha. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ moririe ang'etheri ao matigakorwo marenda gũkahũthĩra maumĩrĩra ma kura ici cia mawoni gũkaregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene. We will not allow you this time to swear yourselves in. We are going to finish with you in the morning and we will put you on a wheelbarrow express to Bondo. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mokĩrĩirie atongoria arĩa maugĩte nĩ marageria gũcogera mũingĩ na mĩthingi ya gĩkabira. Waambia hiyo kazi hamuwezi. Tumekataa kugawanywa, tumekataa ukabila. Wamejaribu kupiganisha William Ruto na watu ya Mount Kenya, imekuwa ngumu. Wamejaribu kila mbinu ya kufanya jamii yetu hapa ya mlima ikosane na watu ya bonde la ufa, imekuwa ngumu. Kũringana na mathabu ma kamĩtĩ ya IEBC, kaunti 10 cia gĩcigo kĩa Mount Kenya irĩ na aikia kura mirioni 5.7. Atongoria a Kenya Kwanza makĩũria mũingĩ ũkeyumĩria kwa ũingĩ nĩguo makahota kũiyũkia ũhotani. Sisi hapa Kiambu County tumeamua ya kuwa sisi wote tunakupea wewe kiti cha rais tarehe 9 Tuesday ijayo. Mũthenya wa rũciũ Ruto akerekeria kambĩini ciake kaunti-inĩ ya Machakos na thutha mũtheri aingĩre mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.